Thengi muno ni ndoko haria twambiririe mohoro ma Inoro thaa ithatu nigukwirita tukiambiriria ati hwaini mwega ni turikorwo na ndereti na mwaria wa thirikari Mheshimiwa Isaac Mwaura na niareketie gukinya thiini wa studio. Mheshimiwa ndukigeitheke hwaini. Thank you kama wakanyothe. Ndole wani host haha. By the way ndagwita utuku. No Inoro rucini. Siku mingi. Ndiye na uri mwega. Ni wega uguo. Karibu sana. Asante. Tareke twajie na umuthu uria gwatinda Kakamega, Nairobi, Githumo, bururi mugima tatucorere mbica ya wona gwatinda atio muthi Mheshimiwa Mwaura. Gwiciria ni twarora nginya uria gwakorwo githie kundu guothe na ngethie mwiroreri wothe kundu guothe kwa ruma na njuge ati hena aria makiuma na maandamano na kwina aria makiuma ago support thirikari na ngugiciria ne wega tukiaranirie ta Kenya tugotire bata wa gukorwo ati andu marenda kwika ngui na ngahiha na yet ithu turi othe turi andu a Kenya na ni twagikuo tukiyukia bururi witu na njira yagirire koguo ndarora guo muthe ndikwenda kuga no ndigwiciria ni kumate na maandamano macio manene uguo na gutikiagirire tondu riu ri tutikiaranirie tugutura tukirwa turarwira ki ta Kenya na ithuothe tukiri a bururi une witu gutiri ko tungikiehera tuthie kama witu koguo ngakiuga ati ni naturally ngona uhoro ni kwendo thire tondu ngirora andu aria me na mabiacara mao andu aria managa guthie cukuru ciana ki wonjorithio gathie na thi no uragiteithika ni maruta macio no kaga ni kugweta uhoro wa biashara kana uhoro wa wonjoria maandamano mane mathukitie biashara cia andu muno tondu kuringana na KRA ni tutete by last week ria ndariirie bururi twatete bilioni 6 ko gitara tondu wiki ni tengiroka guthira ri icio ni mbeca nyingi muno na itiragiteithia mundu tondu o yuthie no turaiga niguo turenda kumihe mawira me ukiuma kuri andu mena ngui tau ni ndorio mwe ndamuri inywe niki murenda muno igati tondu tuya indo tutie na mawira niguo no riu mawira matigukioneka kwanangira andu aria angi mawira tondu maundu maria Kamau andu maigaga ni mekwenda kuma from whatever source tondu twakiona maundu social media ni uhoro wa CAS na ndakire umwe wao neweheririo uhoro wa first lady Besha ciake na mutumia wa deputy president ni cianyihirio ungirora uhoro wa kiria kweheria cabinet secretary ni meheririo uhoro wa kunyihia parastato 47 niguo we hau uguo ukarora maundu maingi muno nginya IG ni eherire kome ugakirora ukona ati hena maundu maingi muno matukoragwo magirwo mekuo na ni mekikite akirigwo riki kwina thina kawena agenda ngitari iria itaraibothuka wega na ni guguteithia bururi na njira iriku. Mheshimiwa Mwaura wita mwaria wa thirikari riria kuga kwaranirio ndeciria urauga kwaranirio miario kurehe atongoria aingi hamwe no twarora president akiaria taru ni arega kwaria kuria Bomet araria koneka ati ni murakaru ona cugwiri arahuthira akiaria ukona ni tarenderia andu guoya no hagena miario nake kweli etiare guthikiriria andu akiaragia uguo aroneka akiaria tarehura githuri ndigweciria niguo kama wakanya tondu wariri president we mwene wa mbere aroria atiriri maundu maria muraigaga njike ni ndimekite mothe ngamwita mucemanio mukanjira njuke X goka na ni ndariho twari makiria andu 166 in fact at some point ni athite kinya magana mere ma 12 no ria yakuriwe na thina mitambo-ini tondu hena andu ma reportaga link yo nigetha ndigakorwo successful akiuma hau akiuga andu igana rimwe merutire andu matiana kwirutira uguo riu gakirigwa atiriri kare ki andu marenda warora ni ku shift goal post twarikio muthi tukambiririo ngirucio ndigwiciria ni wega tondu no mwaka uko haikinya handu tamuiga you are leaderless you are tribeless uguo utire ona riu ndoka ndi mwaria wa thirikari ona ndana kwa thini wa civil society into ni ko twakiambiririo kwina handu mundu ambagiriria ona reke ngumakie kwina hindi twambitie radio na mundu na andu angi me haha a mucwe na mundu gwetwo munene wa Mumbi na
mundu gwitwo mithamo wa Kariuki twabitie radio etagwo Bahasha FM na gathami wa Mucomba na Larry Madogo kogo kwena hindi twabitie radio kogo rani ndana kumumerekia o ihinda inini muno ndenda kugate ngiugo guo o mundu kwina hari kagate ambagiriria yuthire aya mekuori ona riria twari arutwo a university twari kuo twari hioro uguo tukigeria gukorwo tugikatia kama gwaka ngethe gwicariria mieke ya gutwika nithu twikuo na tukoneka turi atongoria na hatie na thina turu what happened like ndaririe hau nigetha unyite wega kama u githurano kiyo kirathirire ri andu aria ma supportaga Raila mari andu akurakura gukira nie nawe na generation ni ta eheririo tongorio-ini ya miaka 60 guthie na iguru generation erokire yoete wathani ri norikane Mheshimiwa Uhuru Kenyatta agucia araitaire na miaka ta 60 na 61 hau uguo kundirahitia ni ame andu a miaka 50 na 40 uguo ginya 30 lu aria meherari hena displacement yokite anake anini a miaka 20 na 30 makera riu kuoerera nio mareto Gen Z na millennial todo kwena githugu tugakirwetagwo power abhors vacuum na andu ingi matirenda matirona uguo no mwaka riu twaje kuona mbeu njithi nawe kiuga atiriri todo riria kwari hindi ya covid athuri akuru ni na atumia ni makwire nawe ukiona ciana ginya cia teenage ikagianda todo no mwaka hakorwo hena replacement right now president yarigiri atiriri mundu wothe ukinyitie miaka 60 aritae then wa public service acio ni andu ngiri 30 nona iyo ni mieke ya andu aria metereire ri mabatire na yangi moke moete itiro no ndionire beciri kuthe kaune nyinge muno kuri handu acio mabilioni ma mbeca kweria andu acio 60 years no wega tondu wariri meherari mana mariho ni pension ire ya kawaida nayo angi aciara kiria yuthio neke yone mawira tondu wariri mbeca icio wari hari ni pension ire mundu ekite ate akoretwo agisave okay Mheshimiwa Mwaura hendirio kuga president ni arathikiriria ri muingi no ukagia na nganja tondu turonire tari wafuta mawaziri aracoka aramacokia hau atia akaigata aria matarendwo akamba akaigata othe acoka akarehe amwe aria matarendwo reke tuge atiriri president aigatire I think 95% ya ma minister makitono mo agitigarire ogwetwo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi oria ndathuritwo gukorwo munini wake theta CAS kahinda kakireo last year no ngirora wega andu aria maracokirio mawira wa mbere onawe kama gwaka ngethe we mumerekia woma umuthi uyu inoro riri ritingiukaria hereti andu othe gutari kindu gitagwo institutional memory no makago gatigia andu aria meuko makinyita itemi na aya ngiere maroka ona mundu akionagio njira oko ni Kithure Kindiki maundu ma security ni very important okorwo ni mundu gwitwari ci wa home former MP wa Kandara mutumia we hinya maundu ma migunda taruna ni turaragia nake uguo maundu magita kwenda gukigweta ha okauna very committed ohoro wigie ku make sure ate mundu atunywo mugunda ni ara make sure ta wakiri ni ararumirira ginya mundu cia kaheo kihoto yake waroroko ni mundu tagwo Davis Chirchir ni akoretwo akiruta maundu ma energy wega muno riu aturuhoro wa barabara tondu anatuka minister hau kafere na ki ko no mukoko we nadu mena experience na tikuga atirire by the way ati ma minister macio mothe gutire kaundu kega mataneka riria marariho I think that's a little bit unfair ni de matetere in fact on maherio the damada kirio mundu message kumera ni thegio ni kid waneka gya guteithia bururi tari mundu gitwa Susan Nakumicha turaturaga nake bara ici cia badagitari na kina koguo ri ni gukinya handu akirwa atiriri ona inagania kagatia ni roragira no makoka ugekatia uka balance wakora ukaraja nioka dagitari arugamirire Girigasha Margaret nioka arugamirire maundu ma mitambo na no memerekia wakora mundu mwanake munini nioka hau engineer ni aheo wira na ugamba ndari angi ko ugirora wega president uri arekire ni mix ucio ndu wa mbere undu wa keri bado ena mweki ungi wa kurehe mbeu njithi na andu angi andu aria mena mawathe ya minorities uguo kurigana uria katiba hana itegi 11 up to 11 tondu katiba hanite ma minister 2022
Hari ona meweke ninge ona wa PS ni arakiugire ni kwenda gweka atia gucenjia kogo bado no agukwa agithikiriria ake make decision nigetha gukwa kwina andu angi andu magi no ndungiheria andu othe uge ni mehera hai wambiriria fresh wa riri thirikari ikaraga gatagate ka mieri 12 ginya 36 igigaseto. As we speak right now thirikari ino ina gwicira ina mweri wa 22 okodira hitia na mundu no confirm hau kogwo tuti turakinya miaka igana ndira yura turebangite atiri ta thirikari ndeta mwari ya mukaru wathikaini gugukwira mwaka wa mbere na wakere ni uragusetwo wa gatatu na wakana ni wagwika atia ku perform kaingi wa gatano ni ukaya gwako wina siasa tondu mwaka tutetere nigetha thirikari thuru ringi kwira oguo ta thirikari ina maheni maingi hau mogwika atia kejuge atiriri ogoria mukenya rauga acio ni amaheni acio ni akwiranira kejuge atiriri thirikari iria yari yoyo tongoria mwaka wa 2022 na ndanaiga hainoro na cecedingi yari korwe na thina muingi muno wa mbeca no horo uyu ni ndawikite 2014 the National Assembly committee ya budget kama gwaka ngethe ge project yo horo wa mathire tondu twarehe katiba ya 2010 ni okire na garama nene muno ni undu wa maundu ma devolution na maofisi maingi twagikritire na noho na andu taithu twagiteithika nginya gutuka bunge kogwo tutige na muti muno no riu uhoro wa ngombo warora ugirora hindi ria Uhuru wa Kenyatta athomire budget ya mbere ya 1 trillion 1.15 trillion no ri tukinyitie trillion cigana inya ukarora ati mbeca iria ciothe turarogota nie nawe ciringi 61 iria ciothe turarogota Kenya irathi kuriha mathire na toguku to ni kurora nginya America nwenda debate yo nene muno makiga hari mbeca iria ciothe mararogota ciringi 76 cia irathi kuriha mathire ni ngombo ici na ukona thirikari ina uhuthiku munene muno wa mbeca riu ngaiga atia na njira nguhi priorities itu ni ithano waki wa manyumba uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa ngirigasha na uhoro wa irio uhoro wa mubiashara munini na uhoro wa digital economy basi ni maundu mana matano waroro ko ni uhoro wa ugima wa mwiri sheria ira turathondekete yothe ni ratukire unconstitutional woko horo wa housing levy no andu kuhura tega tondu yagira nimbe kukorwo makiaga biashara woko horo wa housing levy ni ukuona uri andu maruite nayo okorwo ni uhoro wa kiria wa ngirigasha for sure no tutikanie nawe ati no itikanie nani ati ona mutu ni wakiguire okorwo ni uhoro wa hustler fund ikire guteithia andu uhoro wa ngombo okorwo ni uhoro wa digital highway no turathondeka fiber na na ona uhoro wa igwa andu makiwa taptengela ino uhoro wa na rukwenda kambuni etagwo Rich AI ihada na Ikuru town ndathire ngimecerera ngiona mawira mega ireka na Rift Valley Institute Harvest mena maundu mega mareka ku na ukuruiru kuria nyumite so ngaiga tiriri in short ni gutikaga time tondu reima kundu kwena mathire maingi muno bururi we hakwe kuhara na riu ni aje gucaria mbeca ingi nigetha rongorerie maundu maya matano moya andu mamwe koguo uhoro wa trust urokana na atiriri no tori ugikorwo wetereirie gaca ngombe yaku iciare no ni ikarire tondu no makenine mierike maundu maya matingithi na ihenya uguo tungienda gakenyihia muno ta mwari wathikaga gatiriri thirikari ni kwenda heo kahinda nigetha ikorwo ikiyukia maundu maria ikini maingi muno ihinge no tutigakorwo tukiuga atiriri tutikumi trust thengio twena ciuria ta ithatu guo mheshimiwa turikie niki guthira na mbere mheshimiwa waziri Aden Duale macenjanio giturwo na mheshimiwa waziri Soipan Tuya kama waka ngethe munene wa bururi niwe no agenda kuiga hana na haria hangi kuringana na hinya uria hetwo wa katiba angiona ri wega akorwo mundu ni eherio agikirwo hau hangiri gutiri mundu ungimuria kiuria tondu rira uheagwo mwihitwa wa minister
Nduhitithagio ukorwo minister wa ministry fulani. We hitithagio ukorwo we minister wa bururi wa Kenya. Ugu ni kuga no move from one ministry to another. Na nikio nire eka uguo ona angi no meko magicenjia. Ona amanda cenjio before. Ona ndaigiraga wira ri kwina ndu macenjirio taru Alfred Mutua akirutwo foreign affairs agitoro tourism. No haswa niki. Haswa. Tondu niwe wonire kwagiririe uguo. Na ucio ni hinya wake tutingikararia na tutingioria kioria. Okay, sawa. Aya, uhoro wigirire Ken Caesar aroria kioria akajira Kamau oria mwaria wa thirikari Isaac Mwaura mweshimiwa uhoro wigi JKIA tatheria ndeto cia kiwanja kia JKIA tondu kurande kwa maundu gukario ndeto agakwe muhindura nayo kiharo kiu agakombore miaka 30 athukumaga na kio tutekuona kindu ta bururi tatheria ndeto cia JKIA mweshimiwa Mwaura. Icio ni propaganda. Icio ni propaganda na nikio onire andu makiwati occupy JKIA na hena andu matarakinire muno tondu ici ciao ni ciakanjirwo cia ndege na kuria kungi. Kwa hiyo no makabako makienda kurwa na uhoro wa JKIA guthukia andu hakiri no gutire here tungiendia international airport itu kwi mundu bacio ni maheni. Na already ni wakimenya uhoro ucio wi bunge ndogo kiumira wega uria kurekwo investigations no tamwaria wa thirikari ni wega tutigako tugitambia maundu matari maria magi. Okay, wagwa ati tondu hena andu marakanjeirwo marwa mao kaguthiaga atia ni guthiaga andu mokire makirehe lisi cia ndege ciao. Okay, makarehagwo mbeca nyingi muno kama wa Kang'ethe o atikinya Kenya Airways ndikithondeka mbeca for the first time ni ndu wa icio gukanjwo ni oni mathondekire profit ya bilioni 10. Koguo ni wega muno tukimenyerera muno no urarehe propaganda ici na ni interest ile kuira iragerio guko igikate ki protect igikate ni andu aguko gwito no andu aguko makanyitana na andu angi ni andu aguko taru no horo uria wa maguta wa G2G ona guo wari oro uguo kateri igathondekwo igakorwo wira wayo ni gwikatia ni kunina kire gigiteithia mukenya wa kawaida agikorwo nama kwena horo tocio ni ukumira wega mwena no ni ngiaria tamwari wa thirikari icio ni propaganda. Okay. Nigetha gucogira muingi ukirire uthie urorete na ku nigetha riu ri ndegitigagiuke na gutharare ki bururi uko ntawahingika tondu riu nona ino ni gateway ya Africa. Mheshimiwa Mwaura miario ya kiama kia ODM kuingira thirikari ni kinyete ha. Riu ni tumahete mweke maranirie na matwire uria mekwenda tondu President William Ruto ni igire ati nenda guthondeka thirikari ena andu aingi muno a bururi. No riu no makao nao ene makiatia maiguithanie eni tondu rakiona amwe marario na angi makario no reke marikie makore makiario horo wao tondu tikikimathira nyumba yao uria weta mundu joe wetikanetie na democracy Mheshimiwa Mwaura eriria ODM maingira thirikari ni ri mungethaniro watigwo atia gwiciria ni thirikari muthemba uriku uyu irathondekwo tutingiaria muno tondu ri ndiragithondekwo no turakigwa ODM ni maigirwa ngaita ithano. President Ruto ni aiga ni guthondeka thirikari broad based government reke twetere nginya igathondekwo uguo tikwo kuri muthenya kire ira ria mbere gwikwo uguo but at the same time ni wega kuga atiri ni wega tukorwo twina kihonia kia maundu maria marathi na mbere bururi witu wake wa Kenya na tungirugama wega ta Kenya kwanza na tute wira hamwe ni tugutwarithia bururi wega no riu ODM tutigigira maundu mao ni na kurokia maine kiu kia ODM ko ni juri agithiaga ona Mheshimiwa Ruto twanakuwa nake ko hivyo andu aingi twanahitukira kia maine kiu ko wacha wenyewe wajizungumzie wenyewe ndio president yake alia Mheshimiwa William Ruto akiuga tareda thirikari broad based ugo ni kuga atia thirikari ina andu aingi muno kuma miena yothe yake thirikari ya kria shareholders atiriri mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe ogirora thirikari ino itirira heanirwo ni president sofa 14 ri 11 na kemwere nyingi ciumete ko na Mount Kenya region eni Attorney General Kithure Kindiki Margaret Attorney General manya danatwarwo bunge no agutwarwo ni tondu athia committee ya JLAC Justice and Legal Affairs Committee no agutwarwo na kugicenjio ri president ndo ekiuka naguo undu waragio faragi ucio tundu ngikora ati undu waragio sararuko muthenya farigi cie mundu akionaga koguo ri ti undu munene no ri Rebecca Meano as at now ni nominated
Karanja, Margaret, watara andu acio me hau ri Kithure Kindiki, Alice Wahome maimete ku acio ni andu maimete Mount Kenya region. Koguo ri oko ni uhoro wa share Mount Kenya region nditigitwo na thutha. Thank you. Kana wina kaundu ga second committee ugenda gutiga wera mwiroreri witu eta mwari wa thirikari. Ni kwenda kwira andu a Kenya, please ndamuthaitha tuko twina wigiririki na uzalendo mwingi muno, twende bururi witu wa Kenya, tutikende bururi witu hotome, na aria tuhoyaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhoe nginya gucoke thayo na bururi witu urugame, tondu riria kwaharagana uguo ithu a Mount Kenya region nigo tuko tukisafa muno, tondu ithu tuko twina mabiacara na ithu turugamitie thirikari ino. Koguo ndamwinyihiria tuko tukiaria na thayo, na aciari mwaririe ciana cianyu nigetha twanjie na dialogue kuma micii tukite ginya national, tutige ngui na tuko twina wendani. Asante. Thank you Mheshimiwa Mwaura, mwaria wa thirikari. Reke tukinyie hau ithaa rithiete guthie, turokane rucio rucine inoro rucine twina Njoroge wa Githinji. Trace Wairimu niwe uma mwaria wa cieko, jitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo Kumago.